Gĩcunjĩ kĩa 40% harĩ igana kĩa mathibitarĩ gũkũ bũrũri-inĩ makoragwo marĩ rungu rwa makanitha matiganĩte, gwarĩ kũringana na riboti ya ngwatanĩro ya mathibitarĩ ma miceni nĩyo CHAK. Thibitarĩ ici ikoragwo irĩ cia ikĩro itiganĩte, iria nĩ hamwe na level 4 ũndũ ũmwe na level 5, atongoria acio makĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũheana motungata makinyanĩru kũrĩ mũingĩ, na makĩria gwakinya nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ atumia arĩa mohete nda ũndũ ũmwe na ciana nini. Tumesambaza mambo ya afya katika nchi yetu yote, na tumekuwa tukifanya harakati hizo za kupeana majibu ambayo ni ya kuleta watu kwa afya iliyo bora. Ona kũrĩ ũguo, atongoria ngwatanĩro-inĩ ĩno nĩ matetete gũcerithĩrio kwa mbeca iria marĩhagwo kũhĩtũkĩra kandi ya NHIF, makiuga thirikari ndĩkoretwo ĩkĩrekereria mbeca ici, ũndũ ũrĩa ũrathararia motungata thibitarĩ-inĩ. Because some of our health facilities are also specialized teaching and referral hospitals offering high specialized services. Atongoria ya maheanĩte thikũ 14 marĩhi macio makorwo marekereirio nĩguo mahote kũrĩha mĩcara kũrĩ aruti a wĩra, na oho mahote kũgũra indo itiganĩte ta ndawa, ũndũ ũmwe na macini cia kũheana motungata matiganĩte. We are in support of NHIF. We work well with NHIF, but we are only very constrained now because there's quite a huge amount of money that's yet to be paid, and every day we are seeing more Kenyans who need services, and they walk in and walk out with the medicines they require. Atongoria aya marĩtie hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa mwaka wa 2023 kinyagia mwaka wa 2028 wĩgiĩ kũgacĩrithia motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ, makĩranĩra gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ. They need to release money to NHIF, and NHIF needs to pay us efficiently as we serve the people every day. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.